tugiukite guku itura-ini ria Ruiru haha uguo kihunguro guku ari kaunti ya Kiambu kuria turakinyitanira Mwihang'Iri twa muthenya wa umuthi mundu oi bata wa nda niki na bata wa nda ni kiria we gigukenagia na aguthondekera ate na makiria ukoragwo ugikena makiria mundu ti ungi etagwo Mwireri Chapo Master kana Mwireri Ngano Master ni tugikorwo tukinyitanira nake muthenya wa umuthi akirugataga wira wa kuruga chapo niki gigutuma turie chapo ciake niki gigutuma tume haria hangi gike wega tukanyitanire tabarira-ini ino itu ya Mwihang'Iri nyingi gutereba ni Mwangi wa Murugi kana tukiri kuria live on Facebook live on YouTube ni Muthingi TV tukiuge atia umuthi rauma guku tuhunite kuria chapo ndugike uguo tunyitanire nake. Yes, na hatikiri undu ungi ni twaikorwo tugikinya guku kwa Mwireri ajira etagwo Mwireri Ngano Master na gwitwira ni master wa ngano na githemba kiriko tukiuge atia riakene tuikorwo tukinyitanira nake niguo tuikorwo tukimenyana nake na njira igwete na ni agitwira gitumi gia gitwa Mwireri na tabarira itu itagwo Mwihang'Iri no guku kwa Muthingi TV ndugike uguo chapo ni hiu chapo ni ya Mwireri Ngano Master ni hiu kana basi ni hiu ona ni nyingi muno si haria metha-ini. Yes, okay, ni tukuria tuona twarikia. Yes, karibu sana. Thank you very much. Ndakenda riu wiki uguo wambe ugeithie mwiroreri witu umwire maritwa maku umwire guku niku turi niguo tugicoke tugikorwo tugithie na mbere. Okay, mwiroreri wa Muthingi TV githika haria hothe uri njitagwo Kelvin Mwangi wa Mumbi but ritwa ria wiri ni menyekanite ta Mwireri Ngano Master turugagira sabaci haha kihunguro haha Ruiru sabaci njega na wikaibu sana. Yeah. Ati ogo itagwo Kevo. Njitagwo Kevo. Mwireri warutie ku? Hindi mwe ndoka ku kihunguro uguo ri. Yes. Ndokire ngiamba kwandikwo kuruga sabaci haria ha mundu ugwitwo Wambu kana Captain Hotel hau no ndarugaga sabaci gicoka ngitiga wira ucio ngithii haria mbere niho ndahingurire ka kibandaski ndambiriria kuruga ka kibandaski hau ndambirira actually ndathira tumite tuna ngihanda ndahanda ri ngietha kiratathi kiiruta giki ngikira iguru hau no ndarugagira tumandathi rucini ndarugaga na kajiko na actually ndana karai kamwe na giciko gathaburia ndahetwo na mutumia witagwo wa Migwe endagia nyama cia gucina haria uguo hau niho ritwa Mwireri riumire actually mutumia ucio ni wanjitire ritwa Mwireri tondu hinde ndererire ngirera niho ndahotire kugura tumabati giaka actually ndambire kugura tumabati twa iguru ndagura tumabati twa iguru ri ngai agioka anjoete andumire customer tugiuka tuma hau niguo ndacokire ngigakirimania ngita gakirimania nake mutumia ucio akinjira we ona fatire gwitwo Kevu fatire gwitwo mwana agicoka ngimuria mwana agicoka akinjira ona fatire gwitwo mwana fatire gwitwo mwana Mwireri hau niho ritwo mwana Mwireri riumire. Actually hau niho ritwo Mwireri riumire na tuma hau hari na kiharo kiari hau eneho makienda gwaka stores ida media gwaka stores ida ndakite hao makitira ruha mwana Mwireri no wikire atiri no wethire mbeca wicokanirie kahora wicokanirie kahora ri ukombore nyumba na actually niguo ndekire from grassroots ngiuka ngihota gukombora nyumba ya ciringi 10,000 ate tutanathie muno ri ati uga mundu wakwandikite agwitire mwana oke mundu ni anyihia muno ajitire kimuria mwana akinjira ndafatire gwitwo mwana fatire gwitwo mwana Mwireri hau no ritwo Mwireri riumire koguo akuheire ritwa atakumenya nirio rigatuika nirio ririagira. Actually ndeciragia uguo na actually ona ira ndararita kumwira andu Muthingi TV ni meguka umuthi ndiramuria no ririkanaga ritwa Mwireri riumira akinjira ndirarikana hindi ya wigite ka kibandaski haria ndagwitire mwana ukinjira ukijokeria ukinjuria woga ujite mwana gicoka akinjira acona ndaguhuthia muno akinjira fatira gugwata mwena Mwireri. Actually ni anakinda progress yakwa tondu ritwa ru aheire ri ni riratuma nderio na ni rio riratumire nginya tuke guku Ruiru na ndiroka nginya ndauga Mwireri ucio no nginya tucemanie nake tondu ni tabarira-ini ya Mwihang'Iri na ndaigua no igua nginya ritwa riaku ni natwana show itu Mwihang'Iri na Mwireri ni kindu kimwe uguo na ngakena muno ni wira mwega muno urakiruta wati ati ni kindu kingi gia turuta kuria studio gia turehe haha ni chapu karibuni sana. Yes, thank you so much. Chapu ni tukuria we mwiroreri wa Muthingi TV umuthi no nginya gia chapu turie na ngukurehera kwa uguo ri tugithia na mbere ni uko gikuhe namba yaku niguo ri ona kaira tumite haha ri ni uko wagetie chapu cigana ona tutanakinya kuguo Kevo ri
gutire mundu tari hari ambiriirie ndikiwe we ugigakinya riu haha uguo yes before utanagikinya hari uguo ukiandikwo ri no uko no wakirikia cukuru no uko wewe ciragia wona ni ndarikia cukuru ngenda gutuika pilot ngenda gutuika ndagitari ndikiwe we ciragia ati akairo gikithite haha mwireri okay reke njuge muturire wakwa ni kuretwo we a bit good na bad tondu ni actually ndaciarirwo ni mami witu very joki ndatigitwo ndikana kanini muno actually ndiokire ndugu soso na guka marire tana iria ria ng'ombe na actually ndiramacokeria ngatho muno ni ndu wa haria mandutite actually ndambiririe mathomo maitu ta otoria koragwo ta mutindo wa Gikuyu wathie cukuru ukarikia actually ndathomire secondary ngirikia icoka ndarerwo ngiuma hau ngithie ngika kothi ya electrical wireman ndeka electrical wireman ni niguo ndambirie gwetha tuwira twa thitima wira wa thitima hindi iria president Uhuru aheanite thitima iria cietagwo Rasmus project yandikwo ni kambuni yetagwo ĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Keno nĩ ya mũndũ gwĩtwo Kabiro nĩwe wanjandĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa maheana gwĩkĩragwo thitima cia free of charge nĩ the former president Uhuru Kenyatta na hĩndĩ ĩyo wĩra hĩndĩ watuĩkire wa gũthira nĩndacokire ngĩapply wĩra kambuni-inĩ ya Sagana Nuts kũu nĩkuo ndathire ngĩheo wĩra wa kũgũraga ngandamia rĩtarwo nĩ wĩra naguo ũgĩcoka hĩndĩ ngandamia ciatuĩkire ciagĩa na moldi hĩndĩ ya gwatuĩkire nĩ kwagĩa na moldi tũkĩhi kambuni ĩkĩamba kũhinga tũkĩamba kũrũgama twamba kũrũgama hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire kambuni ĩkĩhingũra rĩngĩ yahingũra nĩguo twacokire thĩinĩ wa kambuni ngĩcoka ngĩona wĩra ũyũ tũraruta wĩra wa kũhinga kũrũgamio rĩ tũbeca tũrĩa ndecĩvire ndagũrire gaturi ngĩthiĩ handũ hetagwo gacaragia hau no ndakuagĩra na bodaboda ngona ndĩrathũkũma 200 irigwo nĩ atĩa ndĩreka gũkũ nĩguo ndendirie nduthi ĩyo ngĩtua matua ma gũka Ruiru ndoka Ruiru nĩguo ndambire kũgũra tũindo twa nyũmba ngĩbanga ũguo hau nĩho mũtũrĩre wakwa wa Ruiru wambĩrĩirie rĩu no wakinya gũkũ ũguo no igua ni mboco-inĩ ndigũikara rĩngĩ gaigaga gatuthi kama mbaya acha nifike kule okiria kile ina kine na hari undu ndirageria gu connect waya na chapu na nginya uria ndirakiona nginya haha uracibira na gucithondeka ri anga kaundu kau ni kara connect we kaundu uria wa connectithagia thitima reke njuge atiriri my brother ni ndendete cabaci muno actually my grandfather ri ni ndendete cabaci na ni ndendete kimurugira muno cabaci ndi mucii actually nginya yuka gu pass ni ndirikana kwari Sunday na gwi Sunday hindi yo niguokire kwari Sunday atutigite auma kanitha ukiria kinengera mbeca kinjira mwana mwireri actually njita Kevo kinjira Kevo kimagana maya matano uthi ugire mutu wagira mutu uru uke udugire ki udugire cabaci actually undu wa cabaci ni ube kuma ndi munini njendete kuruga cabaci muno koguo na wira wa thitima still ndi wendete muno tondu kuma ndi kana kanini ndendaga atuhiga muharati mahiga maria twanyitithanagia ugathondeka beti ugathondeka beti ukamatambia namo mau nimo ndekagira ngatinda mbite tungirofu turia tumugathatebu tu ni tu twathiaga tunyitithanĩtie ngekĩra rungu ya gwakwa ya gwake na still ngina table from that moment nĩ njendete ũndũ ũcio mũno na still ngina cabaci actually cabaci itu cabaci yakwa nĩ njendete kũrwo extra unique than others yes nĩ tũkinya hau ũguo ndirakĩenda wambe ũkinye hau ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ ona gũkorwo mwĩroreri haya arigwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ Mwihang'Iri agĩtũtwara kũrĩa gwa chapu nĩkĩo nani nĩ ngĩruga chapu nyũmba o ũrĩa nginya kana nĩ thiaga harĩa ngagũra ĩrĩa ngĩraga mwĩroreri wa Muthingi Tv reke ngwĩre chapu to kũruga chapu to ĩrĩa atĩ ũrugaga ũguo I know ũmũthĩ nĩ gũkorwo gĩthoma gĩtiganĩte kĩgiĩ ũrugi wa chapu atĩrĩ Kevo no aikinya riu hau uguo haria no akiandikwo haria uguo kawira no akihana uguo torenda kuma riu haria ha mamu wakwa ndikite wira na no akiiga gaku haha uguo ukwambia atia reke njuge atiriri ngiambia haha ri ndambirie na thina muingi muno taru uguo haha huana ndakurire mutumia mwene haha mbere tagwo nyina wa Ngai ngimwira ni ndirĩ na wira na ndirĩ na mbeca anjũririe atiriri mwana mwireri ukwenda twike atĩ na ndingĩenda ũcoke gĩcagi hano hwanjĩrire atiriri hena mabati mena haha thutha na hena mbaũ cina haha akĩnjĩra ũkangũhe mbaũ wethe mũndũ ũgũthondekera metha actually no ahire mbeca ya gũthondeka metha ĩno akĩhe mbeca na akĩhe mbaũ hau nĩho ndambĩrĩirie actually nake Ngai akĩndathima akĩhe customer hĩndĩ ahire customer rĩ tũgĩũka twambĩtie gũ progress na ndambĩrĩirie na iburi actually ũngĩingĩra TikTok yakwa ya mwĩrĩ nĩ ũkuona ndambĩrĩirie na gaburi karĩ ho kangirĩria kaburi tiga tendi ta gaka kabura ageta kaburi ndirageria koiva kariva kadogo kau kaburi niko gaciarite tendi ino tũrĩtangia kirĩria actually kuraga ngetha ndiga kohana higa kona na kona nigetha ndikarus customer ũrĩa wa hwaĩ-inĩ na wa mũthenya koguo reke njuge ngĩambĩrĩria ndambĩrĩirie na thĩna mũingĩ mũno tondũ harĩ irima haha harahaga maĩ harĩ irima inene mũno harahaga maĩ mũno so kabaida karĩa ndonaga ngetha nake ngamera thiĩ mũnjethere mahiga na maramu mũke twambe
na tari uguo kwanza ndirageria gwiciria tari uguo mbura iragithii na mbere kuura ndirageria kurora scenario uri ya guteng'eragia ni hindi we yambiriria mbura ni guteng'eririe tiki mbura reke gwira actually hindi kura gatukamaka kada ino yako wita gutu ne kajuria baba utugwika ate ngamwira Ngai no ari uka tukirirerie no muthenya umwe ni tugatobora and tuyuka tukite gituroka wira kamwe na thitima ino niguo ndahote kuona tu pesa tuingie twi hamwe tona hote kuona ngiri ta 30 tugietha mahiga tugita haha ngithondekithia gacuka katendi gaka ngigura kiandaru ngimwira ndakurire mwathani no agika no ari turekana turoka tukite guo kahora ngai atutumeire araika yes na riu niwe haha uguo no akinya nginya brand we nayo agiko niwe narutire kuria studio ndauga umuthe atuendi mari kwingine Mwihang'Iri umuthe turathirwo iru hari uguo ha mwireri Chapo Master na akigetagwo mwireri Ngano Master woguo we mwiroreri wa Muthingi TV ko ni uragia Chapo ingiruga tunaweza twita ujigwa andu magitwita zile zinachambuka ndikiwe kana kevo haha uguo ni ukoragwo ukiruga nginya icio ciuma na gogo actually ha safari tukiita Ngano Master we are the best in chapati our chapati is a standard chapati na ni kidu standard kidu kiega biu kidu yani no gikiga nduko cigana ona kidu kiu giko githuka kirio sawa actually tone jone go sama safari imwe itu I know ni gutwira uri hwana yeah because na ndirageria gwiciria ati akimenya ndikwenda gutengura muno no ni uthiaga hari uguo no akiruga chapo yaku but ona no amiga ndagika igiri uguo but unakuta yaheha uguo ni ambiriria kuma kwani nini ndu unatumia kana ni kauge kari kugaka uguo tondu ni akita master how do you apply niguo ati chapo yaku ni ngoiga na rucio bado na ngamikora ikiwa too soft vile rekejuge ati it is a procedure rekejuge ugikara kaundu-ini muno ri ni ukaga ugite na experience yago niguo safari no ndabirie kumiruga ndikana kanini ndikana ga kuma class 4 so ni ngoretwo ngiruga mutu koguo nizo yatiriri ikiruga na mutu uyu ri ikiruga na mutu safari no yo mutu uyu ri ogina ukihutia mutu uguo ri ni kwira mutu uyu kana ni ukumia safari he mutu ukoragwo very smooth koi mutu ukoragwo na tufangara hanini so tufangara tu we ni tutumaga tufangara tu ni tutumaga safari yume so gina muhore wa mutu niguo mataga muno muhore wa mutu na type ya mutu na stiri gina maguta ne mamataga muno tariu he maguta ongithie ugure umuthi na mutungi ukimakunura rucio rucinire ugakora mahuana tari gikima stiri safari ni mataga neyo na gina pan stiri gina murugira wa pan wa kinya haria pani ni fatire gukorwo ina heat iri fatire gukorwo kiruga safari nayo ona for example pani ino itu tuko tumiturite irima ati safari ya kinya 70% safari ni kurugira safari standard no yacokia mwaki thi na 40 degrees kana ekicokia gicunje kia 40 hari igana safari definitely ni kuma no ekinyete 65 and above safari no ithigi na 4 days 5 days itari yo mona hanini atiriri mwirori wa Muthingi TV anga ona ndigira mite-ini kidogo wambiria kugweta horo wa degrees na kiuguo ndaigua wina mathabu nginya maingi muno urekira ati chapo ino itungo igikahia ikinya haria gukinya wina mathabu mari urakimikira ni guthomera kana hi wagitiga kawira uria ka electric na no akiwa now I want to major in chapo ni guthio wathire ukiongerera githomo ikana ni ira tu experience rekejugi atiriri safari ogikara industry ni ukagogita na experience for example nego kuonia from the word go kuonia from A to Z ure tuthondekaga safari yitu na ndigina ndu ingi muno thomithitie but still ukona mundu ucio ri safari yake ndire umata yao tondu ramutariria ri tiwa arathi gwika safari yitu turuga safari ya carrot iko red no yitu tumimika gakorwo yellow nenda safari yo nekingira haria yellow nira make yellow icio nira ba kuhe safari quality na karajega koguo ni kuma ina madoa mega ona I get yes wow mwirori wa Muthingi TV ni tondu wa mahinda na mathaa ndirakienda tuikorwo tuikirio ro hanini no nwaikoro ukiigwa maundu matiganite ona ni ngiruga chapo hari uguo nyumba no ngaikora ai itina kiumiro ngwendaga no muthi tondu tukiri na mundu gwitwo ti Ngano Master ni uikorwo agitwira ni atia ekaga no ikorwo ukiigwa akihutia ati mutu na mukandire it's one of the things itumaga chapo yaku kana yakwa ikorwo ikiago iri soft ikorwo hihi ndikinyanire na uria tukwenda tukiuge atia ndenda tuikiria o kidogo wikorwo wakihariria gapani gaku hau uguo no akigwa nginya pani yake
ni na standard iria we agikirite gutigira ati chapo yake ni yakiagira na nikio wakigwa arakita mwiroreri kana mwireri ngano master hau tianga hau ni twikirite tiki na umothe goko turima turi ahonu koguo tugiki atiriri twikirio kidogo uko wahiuhia tumai kana weko ni ugikiraragia tumaguta uko wahiuhia hau uguo na gapani uigirire hari uguo niguo chapo itu tuke turuge no tabarira-ini ya Mwihang'Iri guku kwa Muthingi TV tukiri na mundu gwituti mwireri ngano master. Hihi ni uramenya uria Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingi gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa shiringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Kiria urafatara no kuriha gicunje kia 30% hari eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na barabara njega. Ni undu wa uhoro makiria tucerere mwena wa Ruiru Gitwamba Plaza second floor kana utuhurire thimu namba niyo 0794880000. Namba ya thimu ni 077888 pata title uitwe bosi. Wigwatere set 102W GPS tracker omothe kuma Septa Empire na ukenerere tracking ya kuria gari yaku ndithikana itigarire mahinda-ini mothe kumenya kuria igereire gwa kahinda ka mieri 6 kuhoria engine yaku uri handu-ini hothe kugerera application yao hamwe na kumenyerera gari yaku yakio kana yahorio na marihi ma shiringi 4,500 tu ukareherwo setting ngima. GPS tracker ino ni iraigira gari mithemba-ini yothe matinga undu umwe na nduthi iria igikorwo ikihuthira petrol ona kana thitima na no umihuthire kugerera rurenda kana application iria ungigwatira thimu-ini yaku ya Android kana iOS. Kimetie kugerera rurenda-ini rwao ng'enda-ini cia ukinyaniria kana umahurire thimu kugerera namba ciao nicio 0706867677 na umiamukire hatari marihi kugerera G4S ucoke uheo mutaramu uria wi hakuhi nawe agwikirire na marihi ma shiringi 1,000. Septa Empire, the most reliable vehicle tracking company in Kenya. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke.
Yes, na nitwagicokereria na nĩ ngatho mwĩrore wa Muthingi TV. Tabarira no ĩrĩa itu ya Mwihang'Iri na nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩraiko ngĩona text cianyu. Mũrakĩnjĩra nĩkĩ tũkĩingĩrire ũguo na ndwagĩtũhe mani namba atĩ ũrĩa tũkĩamba gwĩtia gachapu. Ndamenya ndamũhũtia no rĩu rĩ ndakĩenda rĩu ambia gĩkwĩre tũkĩrĩ haha ũguo na mũgeni witũ mũndũ gwĩtwo ti Mwireri Ngano Master. Akĩambe agĩkũhe contact nĩguo we wakĩhũta rĩ ũgĩtagia gachapu tũkĩrĩage o tũgĩthiana na mbere. Karibu sana brother Kevo. Nĩtwagicokereria na ndona kũrĩa andũ maranegena mũno. Wewe mani ũgĩtũhũtirie atĩa? So ndakĩenda wĩke ũguo wambe ũmere haha tũrĩ nĩ ha nĩguo hihi mũndũ no ngĩenda kũhetũkĩra kaira tumĩrĩte rĩ agĩũkia kĩoya gachapu gake na ũkĩmũhe nginya namba nĩguo mũndũ ũkĩenda gũgĩtia kana harĩ ũguo wabici na nĩ arenda gũgĩteng'era. Yes. Mwireri wa GTV. Yes. Karibu sana huko kwa Mwireri. Turugia safari citu haha kĩhunguro Ruiru thutha wa Shell. Ũngĩũkinya hau Shell ũria kwa Mwireri wa chapu ũkũ directwo nginya haha harĩa tũrĩ kana harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno. Na no arĩmie na Mwireri kũhĩtũkĩra 0712 288 146 0712 288 146 na harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩ around kĩhunguro wĩ Ruiru wĩ Memory wĩ Kamakis wĩ Gatong'ora nĩtũramwĩkĩra free delivery na nginya ũgĩtie cabaci ithano ũrareherwo nginya hau haku mũrango-inĩ. Koguo tũgĩthiaga na mbere no wĩtie cabaci within few minutes ũkorwo ũkĩreherwo cabaci yaku kĩndũ kĩega kĩndũ soft. No arani na kũhĩtũkĩra 0712 288 146. Mũndũ wa Facebook na mũndũ wa Instagram ũgũkinya atĩa? Okay, reke tuge kaundu gothe no ikinya. Yes. Riu ũgĩnjĩtie cabaci ithano ngũrehere Nairobi ũndũ ũcio nĩ ũkũnditũhĩra. As we progress tũgũthiĩ tũhingũrĩte tũ branch ũguo twitũ twa Mwireri cabaci itũ ĩrĩrugagĩrwo haha nĩ kũmĩtwara twĩmĩtwaraga hau. Koguo wabatara cabaci itũ very soon nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ matuka-inĩ maitũ ma Mwireri Shops harĩa ũrĩthiaga ũkagũra cabaci yaku ũgathiĩ ũkamĩrĩa. Na cabaci ĩyo ũkĩmĩgũra ũrĩmĩgũraga ĩ very hot. Koguo no ũkuua cabaci ĩrĩa ĩrugĩtwo na moko ma Mwireri. Na we nĩ wakĩona ũguo haha nĩ wakĩona tiria cabaci atĩ ũkĩrehagĩrwo ndunamenya irugĩirwo ha tuko hapa ndani harĩa irakĩrugwo na mũndũ wakwa kamera ũmũthĩ na producer wakwa manjĩrire njingĩre thĩinĩ biũ ũmũthĩ auma ngĩnungaga cabaci. But anyway no tũgĩthiĩte oro wega he mũndũ agĩkorwo kĩũria atĩ harĩa rĩrĩ Kevo nĩ agĩkinya harĩa ũguo nĩ akiuma harĩa ũguo hamamu ũrĩa wakwandĩkĩte wĩra no agĩberegenya ũguo no agĩcokanĩrĩria no agĩthondeka nginya gatenti gaku na rĩu kawĩra nĩ kambĩrĩria gũcika ga kũruga chapu gũtiaga mĩambato na mĩikũrũko na makĩria rĩrĩa mũndũ agĩkorwo akĩambĩrĩria kawĩra gake. Nĩkĩo hihi we wakaiguire atĩa thikũ icio cia mbere? Reke njuge actually wĩra mũru nĩ acokaga thĩ nĩ ngũkũhete hau mbere ngakũrĩa ndaigire hoteli harĩa no ndaiga hoteli ĩrĩa ndamĩrĩhaga mbeca nyingĩ mũno ngiri 10. Koguo wĩra ũrĩa no waremirwo ũkarĩha hoteli ĩyo kana no waremirwo ũkarĩha nyũmba ĩyo. Rĩu nginya ĩkĩbindwo njendie hoteli ĩyo njoke zero. Ndacokire zero ndendia hoteli mbeca iria ndendirie mbeca nĩ mũtho ndamĩendirie ngiri kĩbaũ. Ndamĩendia ngiri kĩbaũ ngĩũria nĩ wĩra ũngĩ ngũiga kana ngwĩka atĩa. Ngĩka ithabu ngĩona haha ndaiga wĩra ũngĩ nĩ ngũrĩra ngĩona kaba njambe ndĩhe nyũmba kũrĩa ndĩraikara na ngũre shopping ya nyũmba ndĩage kamũira ngũhota kuona wĩra ũngĩ kana kamũira ngũhota gwetha kawĩra kangĩ karĩa ndĩrutaga. Rĩtaroni ndacokire ngĩkinya handũ ngĩthiĩ kambuni-inĩ ya Angels kũu nĩkuo ndandĩkirwo ta maintenance wa macini ciria cia gũthondeka ta these chibambe ngĩruta wĩra ngĩiguo kũu ndirafit. Nĩ wakinyire handũ ngĩkwiti wĩra ũcio actually nĩho ndarutire mbeca icio ingĩ cia kũgũra kametha gaka rĩu gaka tũrakandĩra na tuma hau ndiĩrĩ nĩro nyingĩ nyũmba actually tondũ ndarĩ na gĩtanda peke yake. Nĩ hakinyire handũ ngĩũria atĩrĩrĩ bataire gwĩka atĩa nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Ĩkinya tu searching point ndarĩ na ciringi 500 ngĩambĩrĩria haha ndiambĩrĩirie na cabaci ngwĩre ũguo mũthĩ my brother ndambĩrĩirie na ngũkũ ngĩgũra ngũkũ ĩmwe ndagũra ngũkũ ĩmwe ĩgĩthira ngĩona baida ya 300 ũngĩhota gwĩtia ngũkũ cigana etia ngũkũ igĩrĩ kawĩra gagĩcika mũthenya ũmwe ngĩtia ngũkũ ithano ndakwĩra nderirie ciringi 100 mau na baida ĩrĩa yothe ndĩrarĩ nayo ndĩracokanĩrĩirie ndetirie ngũkũ cigana tondũ kawĩra ndecire nĩgeka atĩa nĩgacika ndatigirwo na 100 maigana rĩu ngĩrigwo kana nĩ ngũkũ ngwĩtia kana ngwĩka atĩa. Mũndũ ũrandehagĩra ngũkũ ngĩmwĩtia ingĩ ngĩmwĩra nĩ ngũkũrĩha hwaĩ-inĩ nde ngĩkwĩra ndendithie ciringi 1,000 na 600 ndendia ciringi 1,600 ngĩamba ngĩrĩha ngũkũ iria ndakuĩte na ngĩtigwo na thiro irĩkũ. Ĩkinya handũ ngĩona nĩ wĩra wa kĩrĩa ndĩraruta ngĩtigana naguo naigua ndatigwo itarĩ kĩndũ ndagũkwĩra ngĩambĩrĩria haha ndendetie gĩcicio kĩa nyũmba ngĩambĩrĩria kũruga cabaci ĩkĩaga kũrĩo. Mũthenya ũngĩ ngĩendie bathi ngĩgũra mĩtu ĩno nderirie bathi ĩyo ciringi 400 ha mũndũ ũgũra indo cia second hand na haha
ndagura ndedia magana mana ngigura mutu umwe ndagura mutu umwe wa ngano na ngigura maguta wa nuthu lita hendio muma wa 120 na makara ma 50 na ciringi 30 ngigura sukari subi actually ndaheirwo haha hira ndambiririe kuruga kamutu karia kamwe ndaruga tucabaci gakicokia magana matano ngigira mitu ingiri I want to tell uria mundu ugaga ati wira no wacokire thini hakwa ndingiuga ndastragulithie na nguku no cabaci ndia stragulithie nayo niki tondu andu marenda kindu githeru kindu standard na cama wa kindu gina quality customer ciaku no rora mahando iyo ni mataga muno tondu customer ndangio ko mufurire acoke rucio true customer arabatara umuhando wega na kia ana agikora hena naini umwire si chabu mingi actually that's my slogan si mingi ona customer ndio amwe maje taka si mingi tondu mundu ne ukajuria wina sabaci ciga na mbere kana raini ikinyite te kamwira si mingi kajuria kama ngapi opa tena raini ya sabaci ta fogote kana 50 kamwira 10 tu akateku ataumeterere ageterera true nona riu hande ratu kuruga sabaci ri gandaga sabaci ta 40 liter rimwe ratu kuciaka maguta ndiciakaga once ate gesiri kia akijuria kwani zilikuwa mingi aje akijuria kwani zilikuwa mingi aje zake zishafika so that's the procedure that I follow nigetha tuhote guikarania na customer ko na actually ni customer ko ndemendete tondu customer ko ni muka makanjira mwira richapo ira nayo muthi ni the same tondu arafu kindu kiki customer aroraga ni ndete kindu quality na ndukamucenjeria umuthi ume gatagati ucio agikuwa endaga uria amikuwa umuthi niwe gakorwo rucio na niwe gakorwo muthenya ucio so na ni ndete kindu standard kindu kiega ati ndoko muthi chapo iria ndironete ira no yo mbona nginya umuthi na niyo gakora rucio no ru wabi kumucenjaniria na customer ni aroraga ngina guo kuria kora ruga cabaci utheru ni umataga utheru ni umataga wow hari indo ndirageria kunyita ugo hari mundu gwetwo ti mwireri ngano master ni ndirakimwita ngano master ni tondu ndakwira nginya chapo iria yake ruga guku ri ningwiko ngigwikirira uira na utheru ni kindu gia bata uri uraria na customer aku ni kindu gia bata nginyagia murugire waku ni akorirwo agituhuteria ati nginya gapani gake hari undu agathondekete niguo gutigira ati ni agukinyiria kiria we urenda na ni akirutira mwega brother ni akirutira mwega brother nyambe ngwire uguo na ndi uri atiriri nuonaga andu aingi ndakirikia cukuru hari uguo ndi mbeu njithi ni ndakigeria wantu uguo na no ko hindi ndagithomeira na ndirakigia degree o iria ndirakigeira but I don't want to start anything else kana something else no ko hinginya kawira karia ndiragithomeire ndire ndirona no njikarite hari uguo ndiragwa utire mawira ni kumu ati no nyumiria hari uguo ngahuri andu ngeta na kuringana uria waiko ugitutariria ni ugerangite we kundu kuingi ugigakinyaniria haha sijui msemo wako ni upi kuri mbeu njithi hari uguo mundu tocio ni akirikia cukuru ni akiutie mieke ya mawira kandu karia ingenda kwira my young friends kana andu arika riakwa tondu twi youth mundu agacagure wira gutire kindu kana gutire undu no mutangi gutongia na kaundu kau wiriragiria gwika tiga kuga ni ugeka gekio muthi no korwo ni kugego gwakira nyumba iria wiriragiria no korwo ni kugego kuhe ngari iria wiriragiria no undu ucio wike kuma ngoro thiini hakwa tani ngiruga cabaci undu ucio ndiwikaga from the abundance of my heart undu ucio ni ndiwendete muno na ngoro yakwa yothe niki tondu kawira gaka cabaci no karandihira bills ciakwa yes no karandihira nyumba niko karahera mwanake wangu atinde no kakamuga kamurihira nyumba na gakafidi gwake na later on karaciara kawira kagikairia nona ku undu uria wiriragiria gwika wita tia kuga gutire wira wiku we no watambitie na ngwira gutire ciringi ona imwe ona thina ciringi 100 rimwe no ambitie nario wira riu hindi iyo ngiuka ha mutumia to witagwo wanjiri wendagia thoko haha ukio mwira kunengere waru wa ciringi 200 kana 100 rimwe kana ugure nduku igiri ithatu toro nitaga atweregirie ngina na wholesale umwire ndirenda kwambirika wira haria mbere ga kuruga chipu igana riu uma nario ne uka ario ya kwire na 50 thio oe maguta wambirie kuruga ngai ona kwirutaniria gwaku na ona uria wina kio na mana mangai no nginya gutumire customer ndangikunegira bara ukare mu kuhotana kogu ndangitikira kuhigana etikire riurire na ndanginengera wanjeri utongo ucio wothe naguo arige guguteithia wewe mundu munini kogu gutire handu utangiteithikira we no uregira guteithika na kaundu kangindikitie kumenya na my fellow youth ni marenda indo cia tuhu muno na nikiona na ngina na guku Airbnb matirenda kunoga they don't want to be tired marenda indo njethe na ngwira gutire kindu gia tuhu na Biblia ni ugite weki guta giki barega kuruta wira umoirio ukue kogu wewe wi hau tia gweterera uheo ukira thi kaundu kau wendaga gwika okorwo ni saruni for example he murata wakwa wirutite wira wa thitima ndamwiraga
hindi ona tabiri kina ha kamwira I can think how ingihota guthondeka mita ya mai ma broad ati mita wa mekira ciringi 10 okorwo mecetete 20 liters yakinya 20 liters ikehori automatically so juge ati kaundu kau wendaga gwika tie kuga ati ni ugeka gekio muthi nigetha gaukinyi haria wendaga na ndugeterere unyitwo guoko ni mundu ucio we mwene no ngihota kunyita guoko witware haria wendaga gukinya kaundu kau wendaga gwika ndugeterere ati gugeka rucio wow nĩ ciugo cia mwanya mũno cia mũndũ ũgwĩtwo ti Mwihang'Iri Ngano Master na nĩ ndĩraigua ngĩũria atĩrĩrĩ kawĩra ta gaka ũguo nĩ kendaga mũndũ ũkĩrire tene mũno ndikĩwe ũkagĩra thaa cigana gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakĩhũra mũtu nĩ wakĩũharĩria wega nĩguo gĩakinya nĩ gĩthaa gĩa kũharĩrĩria indo ciaku customer uko seti reke njuge atĩrĩrĩ niĩ ndirokaga wĩra tene mũno nĩ njukaga haha thaa 2 cia rũcinĩ tondũ nĩ kũhinga ndĩhinga kĩndũ thaa 6 thaa 7 cia ũtukũ tondu actually andu hindi marauma mawira niguo ndimendagire cabaci kuma thaa 10 njoko uguo ngira mathaa macio ma thaa 7 nundu wa matereba ma ngari makanga uguo na aria angi marutaga wira no tuko na shifts hana umagiraga magikioya cabaci magathi mekite atia mainukite so na njoke njuge ati ni ndahingura wira thaa 2 cabaci cia kwambia guciria thaa 4 tondu ngwa ndihete period 30 minutes ni yakwa na ndenu na mundu wakwa twambe tuhoe twamba twahoya twarikia kuhoya tukera nĩ kũhingũra wĩra twambie kũhingũra wĩra twamba gũbangana twambe hama turute metha ũtheru ndeno arĩkia gũthambia rĩu nani nĩguo njokaga ngahũra mũtu tũkaũrenga ngĩrenga mũtu nake akoragwo agĩkĩra njiko makara tũkiuma hau tũgoka twĩbangĩte ũguo nginya harĩa tũrĩkinya twambĩrĩrie kũruga wega cabaci I get wakĩigua wewe ukiugaga ati ni gwakinya thaa 2 ni githaa gĩa gũthie toro sina neno atiriri Kevo niki gĩgũtũma njage kũgũra chapo haria ngũraga njuke haha ũguo ha Mwirĩri reke tuge atĩrĩrĩ kumataga na cabaci ĩyo ũrahe customer waku for example nĩ andũ aingĩ maragũra cabaci na gũkũ mbere yakwa but ũkorwo na customer aratiga cabaci na kũu agoka gwetera cabaci haha nĩkĩ tondũ wa mbere cabaci nĩ ĩrĩ procedure yes. For example, goldia motu yuramata na kiki inakana tu hamu motu na mukadire de goko motu na mukadire for example mutu ya haya karora motu tigarita na kimoni no the more chipa ore kitu kina hivi ndio kitu kingine standard no ukiura mtu asirikia na rimwe ri urenda faida ya magana 5 tondu uratengerania na West price ya mutu ukakura mutu wa magana 2 kagura wa igana nigetha uri kafaida ki kanle but us to suggest ona kaba twendi cabaci 50 per day etuhe kindu kinini ukire tuhe ciringi 1,000 kindu ite ukorwo gikira ndanyita kou ithu tubifaga turuge cabaci ati customer na kimetera ni amya kiara araku kindu standard. For example, cabaci itu tumeyambagĩrĩrio tũbrendaga karati na maguta tondũ maguta makorwo me ma yellow hĩndĩ ĩrĩa wekĩra karati njagi-inĩ yaku wacoka wamĩkĩra maguta ĩcenjaga kara ĩgatuĩka tu yellow yatuĩka tu yellow that means cabaci ĩyo ĩkiuma ĩkuma yellowish koguo ũkĩhũra na mũtu cabaci ĩyo ĩkuma ĩkĩ yellow haya nĩwamĩkĩra ũguo nĩwamĩhũra hari andu nyonaga uguo kana hiyo naria tukirugaga uguo hihi no akihura mutu waku hari uguo na no wakanda wega but unaiweka kwanza hiyo ukamiheta dakika 5 uguo wambe horeri uguo is it an advisable step ya hari murugi wa chapo tondu tiwa andu makiuga atiri tondu makiuga ati no nginya ucamure mai no nginya ati umararie no nginya ngawike atia me don't do that ni actually my ore na matahaya chukaga kama hurana mo immediately dabre di haya no mai chukaga gogerera karina pena wegate na kuhura mutu na actually nda ike kuhura mutu wakwa ndietagirira ati uhorete ruere kithano ore no kiria kimataga ni muhurire wa mutu hari ndoi na still hari muhurire wa mutu niguo kwira cabaci yo kana ndi kuma kana ndi kuma still never had wakinya ni uhoro wa mwaki still ni uramata Terus kira mwaki ukorwo urakana kiri cabaci no gutweka ya tweka ndihia kugira mwaki standard
wa 73 we silikia mirongo moja hadi igana na mirongo enana sabasi yo irahe within 10 seconds bueno motoro sabasi kona miena hiyo niko kona miena hiyo bueno wale hiyo bueno wale badre ko yana sekondi 10 na mwana ube sekondi 10 ko hesa sabasi ngati badre ko yana dakasila sapo de sekunde 60 yo ne dai ke mo sabasi ngati badre ko yana sabasi ngati badre ko yana within 1 minute yes within that 1 minute modelo ko hideti sabasi ngati na sabasi yo ko start kido kia na sabasi yo ko very soft na very sweet chapo ne hiu chapo ndio ne hiu ni undu wa mahinda ri tambo mahe namba hari ai kaira tugithiete niguo tugakiruge chapo mahe namba na ko ni kaga order uria mundu agukinyira niguo tucoke tugitirihe okay ukikoro wina iruga ukikoro wina odoni ukikoro wina birthday party ene okisho lura patara kuri sabasi no go request kwa Mwihang'Iri Nganos Master. We are the best in chapati. Na hapo akina hapa customer tulaga ateri. This is the home of happiness. Oyo nemosie wa gekeno. Hali ya honda wale gasa basi. Umana stress na udedira. Na tukagira no kina we muri mwa dialysis. Teto wesi deti. Tola kugira spasi eta ko renos, real chapati. Sabasi no na muri mwa dialysis. Wa meria era ko standard. Na to kinyo le chapo ya brown. No ye white. Heno le trame floro. Na tukameka actually to heo gina moira gitari example last time to heo era ta praise view gitari to grado dialysis sabasi eta bueno sabasi no to mito very unique na extra unique kaudo ke hokega sabasi no tra mito kania mutu brown na white whereby to mix up tuna my brain akili ona kitu kagira na basi sabasi yo kimeria ekoro westa sabasi de ko affect ona hanini ekoro westa yeah como o que toma no to ready mo ko to kira 0712 288 146 0712 288 146 ni agikuhe namba gutire mundu tagukinya na namba iyo wao wewe kwa ni Mwihang'Iri mwenyewe wa ni ngatho ni wega mwega muno wakiruta na no njuge kudos dikenda jamani mundu raruga chapungu na mwirori wa Muthingi TV no aiko keigwa mundu gwitwo Tikevo kana mundu gwitwo Mwihang'Iri Nganos Master ucio niguo wira akirutaga umuthi ngikwiria ni kuria chapu guku turauma tuhunite na no aiko keigwa karugano ka mwanya kuria ikoretwo kigera kuria koretwo akigeria niguo wigakinyaniria kioneki kia mundu gwitwo kana Mwihang'Iri Nganos Master ni dikire no ndungi ni ikuhe namba wae kire na iruga hau gona ni enda gukumukinyira enda ikuhe namba ndukimwethe nake agioke ikurugire ginya chapu ino no akeigwa to chapu maruga ni maroraga ginya andu aria makiri na mirimo itiganite nie ngai ucokeria ngatho muno tondu wa gitikira kunyitanira na ithu na ikorwo guku kwa mundu gwitwo Tikevo ni mundu kirugaga chapu onawe kaundu urakienda gwika agitwira ndugagieterere gukorwo ugika ati rucio geke muthenya wa umuthi tukiugia atia ni tabarira-ini ya Mwihang'Iri guko kwa Muthingi TV ngatho cia mwanya makiria ucio niwe mugeni witu na Mwihang'Iri witu wa kiumia gike tukiugia atia ginya gia kiumia giukite nie ndathie kuruga chapu umuthi ni kuhuna wandirathi kuruga nyumba no ria waku wangie wa Excuse me, sir? I love chili. Thank you very much. Asante. Naweza resort kidogo tu leo alafu mimi nitarudisha kwa sababu sasa sina. Are you even serious?
How dare you? Tulia. Wanakuwa mkwangi majani manini. Anua. Relax. Where pay the bill? You're causing a scene. Come on, over there. Hata scene, hata tutakos. Hey, wait. Everything okay? No. Everything is okay. Everything is perfectly fine. Okay. What's wrong? Lipa bill banana. Boss, usijali. I totally understand. Kama mfuko imekuramba, usijali, these things happen. Sasa wewe utafanya nini? Tutaenda kuchonga viazi. No, come on. Mapenzi ni ngumu. Lakini usijali, mimi ninalipa yote. I love you too. I love you. Nimefuna na tatua hii Valentine. Waiter. Toka kwa nchi kafu kuja. Ni msimu wa kuvuna chapa na tatua tatu. Kuna guaranteed 1,300 vuna cash baada ya kila nusu saa na daily vuna bonus ya 1,100 kila Jumapili. Unaweza vuna hadi nusu milioni ama tuktuk ndani ya Tatua Bonanza Live na zawadi zinginezo. Vuna chapa leo na tatua tatu. Ingia kwa M-Pesa paybill number 150 account, weka namba zako tatu za bahati, fuatiza na neno Muthingi. Amount ni shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. BCLB number 000898. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Gũkĩa gũtirĩ ngware mbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e. Guku ari tabarira-ini ya Mwihang'Iri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tukagĩa gĩikaro, tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Ndekaga indo fundi, ndekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho. Andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya Mwihang'Iri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana kĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi
njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya tugakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. Waigwa firidi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ that sports girl wa boy wa Njaũ o Juma wona cihanda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Muthingi TV. Asa. Ndarega asa.